karibu sana na ngugeithie na ngo mukire hwaini wa muthenya wa umuthi na ndire wika muthenya wa umuthi twina mugeni wa kuma kuri uguo Munyeri Outspan Hospital etagwo Sarah Jerry wa Makau ni egutwira makiria na ni nephrology nurse koguo ni kuga atia aroraga na akatwiria maundu megemainie na higo. Haya tugioka hari statistics thiini wa bururi witu wa Kenya ni tukihari uhoro wigie mirimo non communicable tondu uhoro wigie higo ni non communicable ni kuga ati ndungigwatia mundu uri ungi no kuri oro uguo ni uramenya ati dialysis thiini wa bururi witu akorwo kuri process ireko oro muthenya na namberia ni dialysis riu tugacokerera ningi uhoro wigie chemotherapy tucokete uguo tugathie kindu gigwitwo radiotherapy ni kuga ati hita ringi maundu maya ri ni maguteithiriria mundu guteithiriria okay fine ni gukire mekuhona fiu ni kuri megukiega kuhona fiu but mahinda-ini maya me muoyo ri kumateithiriria guthie na mbere dialysis igacoke geka wega tondu ni wega kuga haria heho tondu ithui hatutikoragwo na horo wa siasa twaragia kiria kiho at least SHA ni rarihira andu dialysis that one ni wega kuga tutigage andu itu gutigiraga siasa kila mahali hapana SHA ni rarihira andu dialysis na twice per week at least marahe allowance yake 10,000 na matatu ma 50 10,650 and dialysis cost is dialysis cost now ni kuiko session ya gwiko dialysis guthambio thakame na hena dawa cirakiheanwo hau thiini na gwiko test ni no muhaka tucabagie kindu giothe really asa tutiagirwo ni gucambia tondu arwaru icio ni mabenefitite exactly. So we are a testimony we have a testimony for that niguo andu ri ni mate gucambia SHA hau ri ni hega kabisa good riu ri kairitu ndugitugeithie wa Makau itu thegio muno wa Mbui ina Royal Media Trust ni tondu wa gwitukaribisha guku o kuma all the way from kuria Roare 019 kuria Outspan Hospital gitagwo Sarah Jerry wa Makau ona muturino niwe baba witu Makau agaikorwo ni mwendwa yes ni mwendwa exactly koguo ri nyumete kuria Outspan Hospital na nie wira uria ndutaga by specialty ndi a nephrology nurse nephrology nurse ni uri ukiroraga arwaru aria mena murimu wa higo koguo nie ni nyutumire kuria Nyeri nigetha tugiuke tuteithiririe kwaraniria na kwirana uria maundu tuma arwaru murimu wa higo uria magirirwo ni gukorwo makirorwo na ni tondu murimu wa higo ni wongererekeire muno koguo ngacokia ngatho ni tondu wa gutukaribisha guku twita Outspan Hospital Nyeri na ni wega muno ni tondu wa gugituhe platform ino niguo wa Mbui niguo ndakena gukuna nawe mwekene ritani ni njerete gukena wendo na twara ni personality exactly tiri ndo kumakagia ni ndiendaga kurakara ona kurakara just by the way meka sure na darakara ri undu ucio ni ndacoka ndatigana naguo niguo it's good to be happy what entails a nephrology nurse okay thegi muno wa Mbui a nephrology nurse ni nurse wabete mbere agathoma general nursing ugathie cukuru ugathoma general nursing warike guthoma general nursing ni miaka yaku 3 ri koro 3 years and habu ugacoka kirathi wacoka kirathi ugeka specialty field ire wacagura ugacagura ya nephrology ugathie kirathi ugacoka uga specialize purely ona higo wiki higo na maundu maria mothe mentirite higo kwambia higo niki higo ri uria yothe mugakamicambu uria wira uria rutaga kiri asiri na kiki giothe from there mugacoka mugoka mukarora higo ri ohoro wa higo ri mukarora arwaru mukarora mirimu iria irwaraga higo iyo mugathi at depth mukamicambu yothe from there mwarikia mirimu iria irwaraga higo iyo mukamenya mirimu iyo ri mwagirirwo ni kumitreat atia ka kumithondeka atia from there moga ri niguo inyue mwe nephrologist no nyu mukoragwo nginya kuria ground nginya mashinani-ini mugithomithia andu awareness ya uria kwirigiriria thina wa higo no nyu mwena obligation iyo ningi murwaru aria marwara higo no nyu mwe kuria renal unit thini wa mathibitari mukimeka kindu gitagwo dialysis no nyu mwe kuria kwe unit iria cirekorwo transplant
no inyuĩ rino na nephrologists mwĩ kũu mũkĩteithĩrĩria mandagĩtarĩ marĩa mangĩ timu ĩyo yothe ya gwĩka transplant gũkoragwo kwĩ the coordinator wao harĩa akoragwo nephrology nurse akĩgeria nĩ tondũ no inyuĩ mũkũrora arwaru aya after transplant. Na koguo tondũ mũradi na higo rĩ tũririkanie function ya higo mĩĩrĩ-inĩ itũ nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere higo nĩyo ĩrutaga gĩko kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa thakame gũcunga tũmĩtaga filtering ĩgacunga gĩko kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa thakame na ĩgakĩruta na njĩra ya mathugumo. Ũguo tũraiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa thakame rĩ nĩ twarĩa kĩrĩa twarĩa nĩ twanyua kĩrĩa twanyua mwĩrĩ nĩ woya kĩrĩa ũrenda no nĩ ũrenda gũte kĩrĩa ũtarenda. Koguo rĩ njĩra ya mathugumo urinary system nĩyo ĩtũkũgereria tũke tũrute gĩko kĩu gĩkĩrĩa. Koguo rĩ nĩ kũruta gĩko kĩu na gĩko kĩu nĩ kĩingĩ tugaga indo twĩtaga urea, creatinine, uric acid na kwĩna nginya minerals kana cumbĩ ingĩ twĩtaga potassium, calcium, do. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ woya kĩrĩa ĩkwendaga okorwo nĩ calcium kana sodium kana kĩrĩa kwendaga rĩ extra rĩ ĩikagio nja wa mwĩrĩ through higo. Koguo higo ĩngĩkorwo na thĩna nĩwona mũrwaru nĩ egũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ndakĩrĩ na gĩko kĩu gĩothe gĩgũtigwo thĩinĩ wa thakame kĩ accumulate thĩinĩ wa thakame gĩatigwo thĩinĩ wa thakame nĩguo wonaga mũndũ ambĩrĩria gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Na nĩ ndĩramenya hau nĩ tũgũka ũrĩa gĩko kĩu gĩaikara thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ gĩgũcoka mũrwaru ũkũmenya atĩa mũrwaru ũcio ena thĩna ya effects ya those waste product na toxins thĩinĩ wa thakame rĩ mũrwaru ũcio egũkorwo akĩhana atĩa. Kĩrĩa function ĩngĩ kana wĩra ũngĩ wa higo higo nĩyo ĩtũteithagĩrĩria kũ regulate blood pressure. Blood pressure rĩngĩ nĩ wĩiguaga arwaru mena hypertension blood pressure nĩ ambatire mũno kana yagwa mũno. Higo ĩna thĩna blood pressure yaku nĩ gũkorwo na thĩna either ĩkorwo ĩkĩgwa mũno kana ĩkĩambata mũno because hena hormone ĩrutaga thĩinĩ wayo ĩtagwo renin. Nayo renin nĩyo ĩyo ĩgĩteithagĩrĩria kũregulate blood pressure ĩgakorwo ĩ njega. Blood pressure ĩrĩa tugaga ĩkorwo ĩ njega tugaga nĩ 120/80 na kũharũrũka. Koguo nĩ higo nĩ tũteithagĩrĩria wĩra ũcio. He wĩra ũngĩ higo ĩteithagĩrĩria kũruta ndawa ici tũnyuaga ona mwaigua rĩ ndawa ciothe rĩ nĩ ciragĩtũthondeka no ndawa rĩ no poison on the other side. Koguo yoya ti ndawa ciothe cia absorbagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ na thakame. Ndawa imwe nĩ cioyo iria mwĩrĩ ũrenda rĩ nĩ ciumaga tũmĩtaga detoxification ikaima thĩinĩ wa thakame na rĩu ĩkũgererwo higo-inĩ na through urinary system. Nona na nĩkĩo tũgũkinya handũ harĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũrigĩrĩria higo rĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ ndawa ici tũranyua nyingĩ ũguo cia pain killers rĩ oguo gũtinda ũkĩnyua tondũ nĩ warĩo nĩ kĩongo kana nĩ waigua harĩa waigua rĩ nona ndawa icio imwe rĩmwe nĩ cigũthiĩ citigwo thĩinĩ wa thakame na nĩ cigũthiĩ cithũkie higo. Koguo ũcio nĩ wĩra ũngĩ wa higo nĩ ũndũ wa residue ĩyo. Yes, tondũ wa residue ĩyo nĩ ũkaga ĩkahutia kĩrĩa higo. He wĩra ũngĩ wa higo very important tũmĩtaga acid base balance. Nĩ wĩiguaga rĩmwe he rĩngĩ gũthiaga ũkerwo atĩrĩrĩ kwĩ pH twaragia ũhoro wayo thĩinĩ wa mwĩrĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnomorize ĩgakorwo ĩ balanced. pH ĩyo ĩkoragwo 7.35 to 7.45. Koguo higo itũ ĩngĩkorwo ĩna thĩna rĩ mwĩrĩ ũyũ witũ no wage gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũraretain kana nĩ ũratiga acid nyingĩ mũno thĩinĩ wa thakame. Ũgatuĩka thakame yaku it is quite acidic ĩna acid nyingĩ. Koguo nĩ higo ĩno ĩteithagĩrĩria wĩra wa gwĩka atĩa wa kũbalance acid ĩno na base. Na acid ĩgwĩka atĩa through bado njĩra ya higo ya kũrutana mathugumo ĩgũikia kĩndũ twĩtaga hydrogen ions ĩte acid iria thĩinĩ wa mathugumo na ĩcoke no ĩtũmaga ĩkariteini kana ĩgatiga thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩndũ twĩtaga bicarbonate ion nĩgetha ibalance acid na hydrogenous na acid cia tukanarĩ nĩ cibalancaga thakame. Ũkona he arwaru ũiguaga marwara ũkaigua atĩ thakame yao ĩrerwo nĩ na acidic
agoka kona condition tumetaga into quote metabolic acidosis. Metabolic acidosis ni kuonania thakame yo ina acid nyingi muno na ne higo ikuruta wira ucio wa guikia acid iria tutarenda hydrogen thini wa thakame. Koguo higo itu ni very important hindi ira iraruta wira wega. Higo noyo yukaga wira ungi tuga very important wa kwina maundu ma ukona some acid ni twari horo wa acid. The kidney also has a function ya twekaga atia ko produce kana guthondeka hormone iria iteithagiriria na thakame. Thakame ituri nigetha thakame igane thini wa mwiri ri ni twendaga kindu twitaga erythropoietin. Hena hormone itagwo erythropoietin hormone ithondekagwo ni higo. Na higo itumaga hormone iyo itagwo erythropoietin ithie erute wira kwi bone marrow ni twitaga tombo. Nigetha tombo ri uteithiririe guthondeka kindu twitaga red blood cells. Red blood cells icio ri nicio citeithagiriria gukua riera ni oxygen riria rina oxygen na nutrients nigetha ritware mwiri wothe. Koguo ngikoro higo itu ina thina ri no akiona hormone iretwo erythropoietin thina thondekwo. Yaga guthondekwo ri murwaru ari korogwo na thina wa gukorwo na thakame thi low hemoglobin levels. Yes. Higo cio thiriko na thakame thi na nona riu nikio arwaru aria turarora ithue kuria rino unit ri ni tumaheaga kindu twita tumathecaga cindano iretwo erythropoietin hormone ni guteithiriria hormone iria higo iremirwo ni gu produce nigetha iteteithiririe at least guthondeka thakame. Arwaru ni ma actually arwaru higo ni makona thina wa HB. Tutura tumongagirira thakame transfusion tugacoka tutura tumathecaga cindano iyo ya erythropoietin na hau twi hau abui ni wega no turakia appeal ginya gwi thirikari tondu ni wega tondu dawa iyo ri hena arwaru maraheo erythropoietin turamatheca iwango depending na HB yake uria hena andu mena 6 7 9 koguo no turende atiriri ona hau marirora kuongerera nigetha riri arwaru aya ari mateithike ni tondu wa riri tumathecage erythropoietin hormone maita maingi tondu higo ndirakihota gu produce hormone iyo. Tuki hari uhoro wa kindu gigwitwo riri riu ni tuoka na ni twamenya ati riu higo ni ciraruta wira uyu wothe undu ataririe wega muno very good. Riu we nigetha higo ya mundu uyu umwe ri ni tuona ndirahota kuruta mawira maya mothe ni twambiririe uhoro wa kidney failure ni kuria ngime gukorwo na kidney cancer ni kuria ngime gukorwo na mithemba itiganite ati higo riu ni remirwo ni kuruta wira. Ndikwenda tuthi hari ndariri tondu icio ni tukoria nephrologist dagitari wa higo no riu ndirenda tuki atiriri ni murwaru uriku hita ringi higo ciake cigukorwo ni cifailire na mukumenya atiriri tukumwambiriria dialysis niki no uyu tutikwambiriria ni dawa no uyu ni transplant tugwethera na still no roi haure no tugwetere ndariri nigetha mundu uyu muciamenye atiriri higo ciako ni ciambiririe kurega wira niguo. Dalili wa boy ni very important kumenya tondu ni andu aingi muno marikara micii na matiramenya kuigua by the time oke thibitari ri muramuria na wambiririe kuigua watia ukaigua akikwira mieri 6 mithuru mwaka na ringi agiokire hindi iyo ri higo no na tungiahotire kume reverse ndangiatwikire permanently gukorwo dialysis ine ndagiakinyire stage tugaga end stage renal disease ati ni arenda kuheo gwikwo dialysis kana gwikwo transplant. Koguo nguga atiriri nigetha umenye dalili ya mbere iria muno ri ni gukorwo na thina wa mathugumo guthuguma. Ukona guthuguma urathugumaga wega na riu tumathugumo ri nitwambia gukorwo twi tunini tutwitaga oliguria nura maruta maguthugumo maingi no riu tumathugumo turoka tunini na especially oliguria kwina ungi ukona tigari oliguria tumathugumo ni twa reduce na amount he ungi ni ambia kugia kindu tugitaga anuria completely re ndarathuguma kana arathuguma tumathugumo tunini tunyiheire 50 ml in 24 hours iyo tumitaga anuria na o hindi wona murwaru ucio ndarathuguma mathugumo macio mothe of course ri macio mangi matigwo thini wa mwiri matigwo ku matigwo magietha kuria me kwinyitirira makenyitirira guku tissue-ini ukona mundu ni ambia kuimba wara mundu uthi ukona na kindu twitaga facial edema puffiness facial edema na mangi nginya guku socket-ini ya maitho tugita periorbital edema
twaharuruka guo mukona mundu ri he tuoka guku githuri ni ukona mundu na ambia kuremwo ni kuhuhia wega kana ku breathe wega and a shortness of breath tondu mai marene mambia nginya guthi kwihitha kuria mahuri-ini na mahuri-ini hindi amare ni manindaga gu contract na ku relax irera rikiingira ukona ni aremirwo ukona ni twaharuruka ukona mai ni mehithire nginya kwi andu maragia nginya guku gu abdomen-ini tumetaga ascites ndani ambia kuneneha na mundu ti muritu you're not pregnant no angi ukona angi twaharuruka uguo ri mundu ukaigua ni aiga atiriri ni aranoga muno fatigue aranoga niki wa mbere no unoga ni tondu already we muibu muno second no unoga ni tondu thakame HB thi ni tondu wa hormone ira tukwaritie nayo itarahota guproduce ni higo no anyita koguo ri ukona mundu ringi ni atuika ringi kwi andu mathia tondu wa giko giki ni giathie gwatigwo thiini wa thakame muno ri kiaritainwo thakame-ini ri ni ambia kugia kindu twitaga nausea and vomiting kuira ngoro wona kindu ndungihota kuria niki tondu urea na creatinine ciothe ci thakame-ini no kuira ngoro nigi ciathie na mbere uguo ri ukona mundu angi ni mathia tu kiwango gia gutuika nginya ni igire na confusion ndaranyita maundu wega ni tondu wake giko kiria urea cithire nginya ciathie nginya to the brain yambia kugia disorientation ndurahota kwaria wega ka comprehend kana gwiciria wega hena andu mare ukona mundu nginya ni arethwa muno ngothi ni cenjirie irauma giko kia hoiti exactly we muge wa boy hawo ndame etumita pruritus gwithwa ku muno na kiraima hoiti iyo no anyita ni tondu wa urea ria ni ambirie kuma thiini wa ngothi irambia gwetha gwa kurira irorira ngothi-ini na nginya munungo ni kuigua nginya ngi ni maranunga tumitaga ammonia like smell kununga tole igua mathugumo mangi ngikara handu muno ta mundu angithuguma gitanda kira bedding citirarutwo ri hena kamunungo kanungaga ka ammonia ukaigua murwaru aranungo mundu aranungo guo ni tondu wa riri ni tondu wa higo riu ndiraruta wira wega no anyita koguo mundu angiona maundu ta macio mothe any of those to muhaka makorwo me maundu macio mothe iria wona ni wagirio ni guthie thibitari nige otene nigetha wiko test ndigatuhe tuige atiriri ni uthire ni uguthie muno toko he handu heta acute kidney injury tungihota ku reverse good aya riu tugicoka ni tukurora acute na nigetha tucoke turore haria chronic nigetha mundu ambiririo dialysis ni jo hita ringi kwa nyundu agite mundu wanaigua ni turamucangira nigetha kirwo higo ona kana hita ringi ni ari no horo wigi thina wa higo ni areko dialysis jo agite kesi hakuhi tondu tutiaga kumenya na itura na ni ngwira andu gathekerere mundu ni murimu kana igua tiko ni kurwara ru uge ithwe twi sawa wapi murimu nduri hudi na ndui kwa gitonga ndui kwa mutheni ndui kwa muthomu ndui kwa utahana atia ucio nducaguraga koguo he bata kunyitagirira andu aria mena murimu kana maragerera undu wegemaine no horo wigi health thiini wa society tugucoka thiini wa gicunji gia keri ndugathie haraya rugendo rwa Anupama ndirendo nyitiriri waku Anupama rugendo rwa gikeno riu ngoro ngigerera riera-ini na we gutiri hindi unogagio nini kuragwo ngoro sori ya gwikate we riu watunyire Anupama muthuri wake ona ni nekwendete na kwimenya umenyanie riu ndire mutumia wake kambia rucio ndirenda mukorwo mumite guku nyumba ino na mukauma nginya wira-ini rugano ruru kierekera gukinya muthia ni egukinyaniria merirĩria ma ngoro yake ingihota atia kugia na kiambiriria kieru wirorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaini. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa.
Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport, or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Uda kuga gutire hindi tukona Lea ri kana ri twetu ihinda no tutigire muforithi amenyete nduramu mathutha. Kuna mundu urageria gukwenderia guoya njira horo wa Maria aca gutire kuhenania gutigo guteithia haha. Ndina mahinda uri othe Njomona Karen ni umwe kuri ari. Twacokereria gicunje gia keri twina Sara Njeri wa Makau no aranjira baba eta umuturita baba riu koguo ndiko kimenya ni tatia na tugicokereria turaririria horo wigi dialysis process twambiririo ro haria twamenya nurse wa higo ti nurse ro uguo ni nurse thomerio horo wa higo specifically ni twamenya functions na mawira ma higo ro ndumwe na dariri iria ungiona nigetha wone horo wigi higo ciina thina riu tuka hari acute na chronic nigetha tumenye atiriri ni murwaru uriku arwaru eri ni moka a higo no nikige gutuma umwire ukunywa dawa turore wa kerere nephrologist akwire ni transplant wa gatatu akwire ni dialysis nigetha riu utigirwo murwaru niki ndagitari akoragwo nete akona riu uyu ngumutwara gwi Sara twambie process. Okay. Riu waboire wena types icio cia kidney failure acute na chronic. He acute ri ni higo ya lemon kuruta wira wao undu sudden tuga undu wa mathaa na ginya mieri ta iri tatu undu ati ringi ni ukoragwo na mathina moka na ihenya tari atumia ara mathia mataneti ri hena atumia akigia mwana ringi no bleeding muno ira postpartum hemorrhage a bleed muno ri higo ri ciage kukinyirwo ni thakame ina oxygen na nutrients itume higo yo ikoro na kindu twitaga injury dena fail kabisa no injury acute kidney injury riu yo ri ucio no na ri ni kuoneka atiriri ucio ni gwikwo ni kurehwo kuri nie
tumwikire catheter itagwo acute catheter kana temporary na tuhote kumwika dialysis maybe 2-3 session na tu reverse wira wa higo eno na higo eno icoke kuruta wira wega kwina murwaru angi mokaga ringi korwo ringi ararwarite malaria marakorwo me quite severe infection iyo ya malaria ri irahiti higo ciake ni tondu wa sepsis kana infection bacteria icio thiini wa thakame nwanyita ucio ri twoka twamwika dialysis na ihenya ri amenya kana adego na ito na ihenya ri tumwike dialysis ni tuhota gucokia wira wa higo ucio unaona kwiangi oko ni andu mara ringi ugathii ukagia na kindu twitaga GE kana ugatahika muno kana kuharwo muno ugatuika dehydrated watuika dehydrated ri woka na ihenya tuguhote gugwikira catheter na ihenya ri ni tuhota gugwika dialysis na tukaribas wira wa higo no gakorwo atiriri ndugukinya kiwango kiria gya gwikwo dialysis all your life kana gwikwo kidney transplant tondu yo ni acute nona no kwina chronic ni ati higo ici ni koretwo tina thina ihinda inene na tumetaga gradual ni gukorwo maybe ni miaka mieri nginya miaka na muno ni arwaru ya makoragwo na chronic illnesses ta diabetes na hypertension ri acio nio mekoraga eventually makigia na makoragwo na chronic kidney injury CKD ri rikoragwo na stage nyingi stage ya mbere nginya stage ya 5 stage 1 2 3 and 4 na no ukorwo uturite nginya we stage 1 2 na 3 ya chronic na ndugakinya gwiko dialysis niki ni tondu ni ufuataga uria wairagwo ni ndagitari wega ni ukomplayaga ni ucokaga kliniki wega ni unyuaga dawa ciaku wega na oko wero ni nephrologist kana ni physician ni uthio kamuone thutha wa mweri kana mieri iri ni uthiaga so you are obedient ni ukomplaya tumetaga in medical compliance nwanyita koguo ri ndugukinya gwikwo transplant tondu higo yaku ndigukinya stage twetaga stage 5 end stage renal disease nigetha wikwo ukinyira gwikwo transplant koguo ri kuringanaga na woka kuri ithwe stage iriku kana no wambite gwithikiriria na kuria mucii muno kwe uguo twaiga the signs icio twaiga ugakinyirira ati nginya higo ciaku kabisa ni cia rusire function yayo kana citingihota kuruta wira wayo wega muno nona koguo ri kuga ati nigetha uke kwirenie ri by the time uke kwirenie ri ni mundu already higo ni cikinyire stage ya 5 end stage renal disease no agikorwo no ukoretwo ugithie thibitari wina murimu wa cukari kana wa hypertension ukiona ndagitari ri ni mukuhota kurigiriria gukinya kuri nie riu nigetha nduike ati niguguikia macini-ini ya dialysis na ni juni uri ukaturore uhoro igi care ya murwaru wa transplant na turore hi care taringi ucoga wina injury no mundi tereke tuke nginya haha ugu ha murwaru wa dialysis na tugiuka hari murwaru wa dialysis ni akinya no wero ni nephrologist no muhaka twambiriria ki dialysis stage k by now stage 5 riu riu tu stage 5 yes stage 1 2 na 3 ri ni hitukire na po na kuguo ri ni tukuhota kumurora ko no tukumurora na dawa tumita conservative management yes conservative management ri ni tukuwika kindu twa pharmacological ni dawa yes nona dawa nigetha gikorwo we urare wena murimu wa cukari ri tugakuhe dawa ciaku cia cukari wega tugakwira ona tuthimagire cukari wega maundu macio mothe nigetha higo itige guthie ku progress igifiraga oko ne murimu wa BP pressure hypertension tugakwira nyua dawa wega cokaga kliniki wega nigetha higo tugatigakinyiririe gukinya stage ya 5 ya gwikwo dialysis kana guthi gwikwo kidney transplant murwaru ni okawa dialysis ucio hau wareherwo what is the first procedure nigetha riu umenye kumwikira fistula kumwikira kare ujire catheter yani ni wareherwo murwaru twambiririe kana ni wa thibitari guikara inpatient kana ni ari ukaga o wiki niguo waboi murwaru hindi ria oneka riu ni agirirwo ni gwikwo dialysis ri ni arehagwo renal unit aingira renal unit undu wa mbere twikaga assessment
assessment weka kuma kiongo nginya maguru head to toe assessment na assessment yo tureka o kwa farm kana kuhakikisha science cigwirire ri cirio ho nwanyita arafu ni tuteithagiriria atiriri kunyonia atiriri ngihena prescription ya kwari ni hagu target ena ni muibu muno ena yo twitaka idima oko idima ne tiganaga he uria uibite muno he uibite hanini aingira ndamweka head to toe ni ndamurora uria hana ngiroraga maundu macio mothe ndakwira ndarikia ri ni gucoka murwaru uyu ri ndimuthime nituka body weight ni very vital irino unit na guthika murwaru dialysis tutambite gwika kuthima kiro na twathiaga niki makituma matege kiro twathiaga ugu ni gutwira niki gitumaga amwe ni matea kiro murwaru wa higo ukoraga kiro ciuma 190 within thiko ciganona akinye nginya kiro 50 ni kaundu gaturigithagia muno but tugukiaria sawa riu aya ri murimo mundu wena uibete ri oka twa muthimari ni tukuona wa mbere ri ne ukorwo na weight ni kwambata weight gain no tondu hena mai riri ariteinite matarahota kuma na njira no ya mathugumo na ti mai mega tondu mehithite mahuri-ini makehitha guku nda-ini makehitha guku guo moko akaiba makehitha guku maguru-ini guku anko-ini akaiba nona gukagia ukona mundu aimbite kuiba twa muthima twarikia kumuthima ri ni tucokaga tukamuiga gitanda-ini twamuiga gitanda-ini ri ni tumuthimaga pressure very important twathima pressure niki tondu murwaru wothe wena pressure ithi tuti mwikiraga machine-ini ya dialysis na ni wega ndimutaririe niki gitumaga tondu arire hindi ya BP ithi ri tumita hypotension ri twaru wira itu wa dialysis no wa guthambia thakame turute thakame nja ithi machine-ini ya dialysis ithambio giko ni twa murwaru na iko na BP ithi ni twagicoka twathie twamuruta thakame ya imanja tweka mundu twa affect twa rora twa thukia volume ya thakame no volume iria gusupportaga blood pressure BP iguthi igwite na tondu turenda thakame mo itigwo igithie na mbere mwiri-ini na igithakame machine-ini haria higo-ini itu artificial igithambio uguo ni kuga na murwaru no akue hau ni guo wambui uguo waiga no akue tondu BP yagithie thiri ni ati gitwagikirigiriria ku murwaru no akue nayo ikoragwo i complication imwe tumonitaga muno hindi ya murwaru turamwika dialysis mathaa-ini macio matatu mana iyo ni complication area very common thini wa renal unit na kuria ngituonaga magithie into shock ni meguthie into shock tondu ariri murwaru uyu ni twaruta thakame na ni okire na ringi aingi me ona HB yao ithi ni tukiaririe tondu hormone ira twarire erythropoietin ni twaruta thakame no BP ni yagwa ri tugia kindu twita hypovolemic shock nwanyita ni ndakuongerera ri shock iyo hypovolemic shock stia kirora hypovolemic shock iyo ri niyo igutuma murwaru akorapsi no na hypovolemic shock ri angikorwo mutikumutangikira na ihenya ri na nikio rino unit nyingi ciriganitie na ICU ri mutina mutangikira na ihenya ri nona murwaru itu ni tukumuruci yes koguo ri murwaru itu twakimuiga twamuthima blood pressure from there ri maundu macio mothe ri twina ndagitari uria twinake nephrologist kana physician aria megwikira dialysis catheter hena catheter yo tureta temporary dialysis catheter kana acute na mumekiraga ko na tumekiraga mukiha uria munene witagwo internal jugular vein internal jugular na neto ino ya side ya right muno ni twambaga kumekira internal jugular twae mwikira mukiha-ini ucio munene ri tondu turenda thakame yume nyingi nikio turarora mukiha uria munene tene ni turekiraga mukiha witagwo subclavian vein no riu ri as technology we advance ni turaiga update turekira internal jugular vein internal jugular vein no athoma hau internal jugular wakeigua twagikira mukiha-ini ucio munene na ndirenda kumenya atiriri kiria kiratumanya inde gucoka na hau thutha turoka hau thini wa gicunje gia gatatu so
no nituigua mugitwira heka undu Dr. Karano atwiraga ati gutire operation nini so ninyu na smoko mwika haha nigetha mwikire intrajugular vein ndetigwa mwika internal jugular vein yes neno ameta tene murekiraga ha subclavian vein reke tutigare haha internal jugular vein hau ha internal jugular mwirorerire ne otracoka theino wa gicunjĩ gĩa gatatu nigetha turore atiriri fine ne surgeon ukumwika riu haha oguo ri ne surgeon ukumwikira kana ona physician ni egwikira ona nephrologist ni egwikira good ne tutwe ni ekiro tondu ni twacokerio kiuria tukwambiriria atia rimwe ni tuonaga ni ciragia na complication tugathamia murwaru mwena uyu tugathamia murwaru ateru nginya ugakora arwarire guothe riu tugucoka ningi twike atia maundu ta macio wina kiuria kieregeini kama hita ringi maundu maria turaririria ukaigua no nyende tondu higo i maundu maingi but ni nyendete maundu mengi maini na higo muno but it's very interesting na neurosurgeon no kwe topics irio menyaga this is my line so koguo tugicokereria thini wa gicunjĩ gĩa gatatu ni tukurora ni kuga twaga gucokia kiuria giakwa tutitigoka hindi ingi apana ta imagine Monday to Friday tungikuhe excuse riku ya gukora tutiga gucokeria kiuria giaku nitugucokoro riu ndugathie haraya Wambiriria tariki 29 wa kenda mwaka uyu Ndethipisa ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane rugano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo mwathani ndeithia na rwendo rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake nake Nitiam agoka andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 GIC regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA. Maria tukuharĩrĩirie inoro thaa ithatũ. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new. Maria tukuharĩrĩirie inoro hwaĩ-inĩ. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried,
untested schemes. Uhuru gukirira thirikari na kuga no augaga no gugathuka. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure, under whatever circumstances, we have one presidential candidate to face William Ruto. Mung'ethaniro kwihita kunyitana na kuruta murirukio mwe wa federa. Na muiretu gutharikirwo ni ario a nyina ni kuhikio ni mundu matarenda mwena wa Narok. Mami, we ni urona ta ndireka wega. Hatari nganja. Nyita. Twacokereria thiini wa gicunjĩ gĩa gatatũ twina Sarah Njeri wa Makau atwĩrie Makau nĩ mũthuri naye gũkũ studio nĩ amũrehire koguo ũrikane kũgeithia mũthee getha ndũkũmũgeithia ona ũguo ukikosa kulipiwa nywele usiseme ni sisi kabisa hau ndingiriganĩrwo wa mbui na tutwara no ratutakarĩte ũngamenya nĩ ararĩhire biru hau no mũhaka agaramie hiyo Haya murwaru atwina ketha ici turarora uria utari wa kuura matũ na ndawa turarora uria utari wa conservative management ndio twirire na tutirarora wa transplant o muthe turarora uyu wa dialysis ni arikia gwikirwo fistula na catheter mundu wakwa arafu ni arikia gwikirwo catheter no fistula ikiragwo guoko guoko undu twikaga tuoyaga atari vascular surgeons nio mekaga uguo kana cardiothoracic surgeon nio maoyaga mukiha makagekaga surgery makaoya atari na vein makanyitithania manyitithania makareka tukareka mukiha ucio umachue wa machua ta wiki 3 nginya mieri 2 nigetha gwakorwo wi suitable nigetha tugathecaga hau no turutire thakame fistula-ini arteriovenous fistula-ini kana turutire catheter-ini o haria turika ati pata witu ithu turenda thakame yume nigetha tuhote kumithambia macini-ini kwoguo ri ni twakirikia gwikira catheter murwaru uyu ni twathondeka hena machine ya dialysis he machine ya dialysis ri kiria important muno ni kumenya atiriri ni turenda gwika guthambia thakame no artificially artificial ni kuga twina higo itu artificial machine ino kwoguo ri thakame no ri tukumiruta na hena gadget tutumagira mekiha artificial onayo tumetaga bloodlines kwina atare na kwina vein artificially kugo twekira catheter ni tukaga twene fluorogenesis area yo tukamithambia wega ni tugaga ni very important ku maintain undu twe utheru wa handu hau tuwetaga aseptic technique tugathambia wega na dawa iria ciagirire na tugakorwo twe very sterile nigetha tutikarehe tutika introduce kana tume germs cingirire catheter-ini yo na germs cingira catheter-ini yo ciguthie direct ngoro-ini tondu twekira catheter irathie haria ngoro-ini handu hetagwo atrium haria iguru ngoro-ini koguo ri tumekaga sure ithui nephrologenesis aseptic technique twathambia wega surgically wega na tugacoka tukadrip wega ni turika practical abo nigetha tuone nginya ku drip na gwika atia maundu macio mothe arafu tugekira machine itu ni tumithondekete ya dialysis twamithondeka ri tukoya mikiheyo artificial itago bloodline tukanyitithia hau catheter-ini tugekira machine oni hena machine ira ina nginya ngoro artificial twetagwo pump hena speed ira tuthiaga nayo tukamberia speed yethi twamekira ri igathi irutite thakame ikaima igathi he higo area artificial yathi he higo ri thini wa higo ri ikuruta mawira maria mothe higo area
ta ũrĩa higo ĩ mwĩrĩ ĩrutaga ĩbatiĩ kũruta ĩthambie thakame ĩrĩa yathambia rĩ yagĩra rĩ yaruta gĩko rĩ hena mũkiha ũcio ũngĩ artificial blood line ĩtagwo vein ya blue nayo ĩcokie thakame ĩrĩa theru ĩcokie ona o katheta-inĩ ĩrĩa tondũ katheta-inĩ ĩrĩa ĩna lumen igĩrĩ handũ ha kũrutĩra na handũ ha gũcokeria nona with now ĩrĩa ĩkoragwo factor nĩ mathaa with the sense of time mũkũigua mũrwaru twamwĩka ithaa rĩmwe ũngĩ nĩ twamwĩka merĩ ũngĩ matatũ ũngĩ mana mathaa o ũrĩa me maingĩ nokuo dialysis itũ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra wega effectiveness nĩ tondũ wa rĩrĩ thakame nyingĩ nĩ kũhota kuma thĩinĩ wa mũrwaru ũyũ na ĩthiĩ higo-inĩ ĩrĩa maita maingĩ na ĩgĩcokaga na nĩ tũyo harĩa biology nĩ tugaga atĩrĩrĩ thakame ĩrĩa 25% ya thakame ĩrĩa yothe ĩhũragwo nĩ ngoro cardiac output ĩthiaga higo-inĩ kuo thakame ĩyo ti nyinyi kuoguo nĩ tũrenda thakame nyingĩ mũno ĩkũrogereire higo-inĩ nĩkĩo tũgwĩkĩra speed ĩiga igũrũ ĩteithĩrĩrie kũruta gĩko gĩkĩ kĩingĩ thĩinĩ wa thakame ĩno ya mũrwaru by the time mũrwaru araima macini-inĩ mathaa macio ekũnina hau mathaa maigana nĩ mũngwendete kũria mũrwaru tũmũikaragia mathaa mana no ekwo nginya 3 to 4 hours nona na ningĩ rĩ mũrwaru ũrĩa ekaga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũmonitaga mũrwaru ũyũ he mũrwaru na ũtangĩkinyia mathaa macio matatũ kana mana nĩ tondũ wa complications koguo mũrwaru ũyũ thakame nyingĩ rĩ nĩ twendaga ĩkorwo ĩgereire higo-inĩ ĩno itũ artificial nĩgetha mũrwaru ũkire gũkũ akiugaga nĩ ndĩraigua kũnoga fatigue nĩ ndĩraigua kũira ngoro ndĩ mũimbu ndĩ kĩ thutha wa mathaa maya manarĩ akĩrĩkia kuma harĩa rĩ tũgũcoka twĩke evaluation tũmũrore ningĩ o ũrĩa twambĩrĩirie harĩa head to toe tũrore aima mũimbu nĩ atiga kũimba tondũ nĩ twaruta nginya maĩ harĩa macini-inĩ ĩrĩa nĩ egũkuga nĩ anogereire araigua aratwĩra atĩa nĩ ekuga nĩ araigua kũira ngoro na gũtahĩka araigua atĩa by the way makoragwo makenete mũno maigaga atĩrĩ mangĩũka ndagĩtarĩ niĩ ngũiguaga ũru nake no thaa ici ndĩraigua ndacoka muoyo na nĩ twakorire nĩ mũmaheaga nginya irio nĩ tũmaheaga o hĩndĩ mathaa-inĩ maya matatũ mana tũrathiĩ twĩka dialysis rĩ nĩ tũmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua o hau although he mũrwaru ũngĩhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua atũme BP ĩgwe nĩ tondũ wa kĩ na nĩ very easy ku explain tondũ wa rĩrĩ GIT rĩ thakame nyingĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa process ya digestion ĩrathiĩ na mbere rĩ thakame nĩ tendaga guothe gũcokerera nda na harĩa GIT-inĩ koguo ũkona BP nĩ ĩragwa na nĩkĩo twĩ hau nephrologists tuhote kumenya kwevaluate wega kumonita tumenye nĩ ng'ania twamuhe kĩa kũrĩa agĩka dialysis BP ĩgũaga ng'ania ndĩgũaga tukahota kumenya atĩrĩ no kũrĩa tũgĩka dialysis kana no kũrĩa mbere kana no kũrĩa arĩkia kuma macini ya nĩyo mũmaheaga during dialysis iyo nĩyo kĩeo na tena kĩera tũmaheaga mũno most importantly nĩ kũmonita blood pressure tondũ wakĩigua nĩ gũtarĩirie tũtirenda kũgĩa maũndũ ma hypertension na hypovolemic shock nona blood pressure nĩ tũroraga nginya heart rate irathiĩ atĩa ngoro ĩrahũra atĩa nona nĩ tũroraga o mũrwaru ũcio ĩgĩkwo dialysis rĩ nĩ tũroraga maũndũ mangĩ rĩ complication ici tũkarĩrĩria rĩ nĩ ara signs ciacio nĩgetha tũngĩ capture he mũndũ ũrathiĩ kũgĩa complication rĩ to stop dialysis na tũmũcokerie thakame yake na ihenya atanakinya gũkorwo agĩkorwo worse no anyita koguo nĩ tũmonitaga complication ici thĩinĩ wa mathaa maya twĩna mũrwaru ũcio na nĩ tondũ tũgĩthima ũguo wothe mũrwaru nĩ tũrarora atĩrĩrĩ ona ndawa ici tũrahena hena arwaru tũgĩka dialysis nĩ tũheanaga ndawa ĩno ĩtagwo heparin heparin nĩgetha thakame yothe yaima nja-rĩ no ĩkorwo ti nja ĩngĩkorwo tirĩ nĩ tũrarora hena arwaru amwe makorwo me easy clotters thakame yao ĩkuma nja-rĩ ona ũkĩheaga na heparin he ĩrambia kũira mĩbira-inĩ ĩno ĩrĩa no ĩraira gũkĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩira ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuongerera kaheparin kwĩna angĩ nao rĩ makoragwo rĩ thakame yao rĩ
platelets ciao rĩ cithi thakame yao rĩ ndĩrakoroti nĩ matendaga ku bleed even ona tũgĩkaga dialysis inĩ nĩ ũrarora harĩa katheta-inĩ site-inĩ rĩ kana nĩ ara bleed hau kũrathiĩ atĩa macio nĩmo maũndũ marĩa mothe tũroraga mũrwaru koguo actually gũtirĩ kĩndũ njuga gũtirĩ kĩndũ risk ta mũrwaru mathaa-inĩ ma matatũ mana ũreka dialysis menya thakame yake ija na umenyaga thakame nĩyo muoyo no thakame nĩyo muoyo koguo thakame ija rĩ tũmĩroraga ta iria rĩ riko nĩguo ta itumbi ta iria rĩ riko na iria rĩ riko rĩ andũ ũtarutaga your mind there tondũ the moment no ume hanini ukore rĩngĩ nĩ complicated angĩ tondũ arwaru arĩa mũno moka dialysis rĩngĩ nĩ diabetic patient rĩngĩ cukari nĩ ũgũire macini-inĩ cukari wagwa macini-inĩ rĩ Nona, that's another complication. Nona, you see, maũcio nĩmo maũndũ marĩa mothe tũrora complication ciothe nĩ kĩdeterminaga ũmwe nĩ egũka twice per week na ũngĩ nĩ once per week. Tũthiaga na mbere tũgĩkaga evaluation kana dialysis nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo. Ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ one nĩ twĩkaga test twĩkaga kidney function test tũciĩtaga UECs. He gĩthimi tuonania atĩrĩrĩ he angĩ cikorwo ci extremely high ukona creatinine ci over 1000 na nona nomo ikirio haha uguo ko ni men iri haha uguo maybe around 90 to 115 105 oko ni atumia rĩngĩ ya bit low ni tondu ni gugikorwo rĩngĩ ona haha he test to 100 riu wikite test te ukona ngiri na ngiri na kindu ni ukuona haha uguo ri he ni mũrwaru urenda gwikwo maita matatu kana mere in a week no he ũngĩ ũgũka ndarĩ kidney function test rĩ igũrũ mũno ũkona rĩngĩ creatinine ciĩ 300 nona na urea rĩ rĩngĩ ona 15 kana 14 ũkona mũrwaru ũyũ rĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmũhe session ĩmwe in a week nona no ũrĩa we ci igũrũ mũno ithimi rĩ tũkamwĩka maita matatũ kana maita merĩ tondũ idea rĩ ciagĩrĩirwo dialysis mũndũ eko maita matatũ no nĩ tondũ wa financial constraint rĩ riu arwaru aingĩ rĩ mafondaga merĩ maya mararĩhwo nĩ SHA nĩguo mahotaga rĩa gatatũ ũndũ ũrĩa mũndũ ũrenda rĩ wena ithimi ci igũrũ rĩ nĩ twa advocateaga mũndũ arĩhe cash nĩgetha akorwo at least agĩthambio higo thakame wega na kigue at least work at closer to normal. Okay. Patient yo kahinda-inĩ gake haha rĩ nĩ ndatendire mwe kumarora ũguo hĩndĩ nginya Karen Hospital matuhete kanya na rĩu kũrĩa Plainsview nĩ matuhete kanya tũingĩre thĩinĩ wa dialysis center no gakora they are very disturbed na ti kwenda tondũ reke ngwĩre thibitarĩ atĩ gũkoragwo na mũrigo wa family atĩ nĩ mũramenya nĩ mũkaroka thibitarĩ Tuesday nĩ mũkaroka thibitarĩ Thursday ti hahũthũ so psychologically how do you support these patients? Thank you Wambui. Psychologically rĩ arwaru nĩ twokaga nao as nephrologist nurses mbere we are trained holistically tũtrainĩtwo kũrora perspective ciothe nĩ physical nĩ spiritual nĩ psychological but alongside ta ithuĩ kũrĩa Outspan tũgeragia mũno twĩna psychologist steady by mokaga thĩinĩ wa renal units magoka nĩgetha makagĩa na opportunity ya kwaranĩria na mũrwaru ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na mbere na gwĩka dialysis mathaa-inĩ nona mathaa matatũ mana ti mahũthũ ũkomete hau ũguo nĩ ũreciria maũndũ maingĩ mũno rĩu agoka psychologist magoka makaranĩria nĩ ekũhota kwĩyaria na kwĩitũrũra aige ũrĩa arathiĩ na mbere ũmenya majority of them nĩ breadwinners nona acoke breadwinner rĩ ndarahota nĩ mũrwaru nĩ ara expect agokaga dialysis unit twice in a week kana maita matatũ kũrĩa arutaga wĩra angĩ rĩ no arĩ kĩhoya rũtha rwa gũka ciana angĩ mena ciana nyinyi financially mbeca ndarĩ nona gĩtondũ wa arwaru aya no arĩa maranyua ndawa ingĩ cia cukari cia BP nona koguo psychologist aitũ nĩ makomested by they work with them magoka makaranĩria nĩgetha at least magahota gũshare burden ĩno na makageria kũmahe solution again tũma encourageaga gũkorwo na support ya family support ya family ni very important ukona nĩ turama encourage gukoragwo me accompanied
Ogioka thi ukona he mundu uroka akareho uko ni muthuri na arehirwo ni mutumia na ciana okoro ni mutumia na arehirwo ni ciana ciake okoro ni mwanake na ire tondu na tukiri na twana na ciana nyinyi 18 year old 20s ni tura encourage even the siblings brothers and sisters magoka makamo support nigetha akona ndari wiki ni atu kwenda turigiririe nigetha tutigakinya haria dialysis na ihenya kamwira tuthi hari githomo gitu Sara sawa kurigiriria prevention is always better than cure nikaba turigiriria andu aitu na mwitikire atiriri one agikorwo we mundu already wina murimu wa cukari kana wa BP ri nyua dawa uria wathitwo ni ndagitari coka clinic uria wathitwo tiga kwithondeka tiga gutiga dawa teritwo tiga guthie gutire wa keri tiga guthie haria kugura over the counter drugs tondu icio nicio cithukitie painkillers muno istwitaga NSAIDs icio atobrufeni na diclofenac tutagaga bagi I always say that cia tumia ati ndari one kiongo hanini ukanywa na hindi nduramenya toko ni BP iturite iguru no ngithira thibitari uthimo BP woneke ni BP oheo dawa cia BP ugacoka gukinya kuri ithwe na ni tutawa tu uguo tugacoka tukaigatiriri about weight management turaika weight management tondu ariri obesity on its own ni rarehe mathina ikambega kurehera blood pressure yaga kukurehera blood pressure igakurehera cholesterol thini wa thakame cholesterol icio igathie kahinga mukihoria wetagwo rino atari uthia gutwara thakame ina riera na nutrients kwi higo yahinga ri ukagia na thina wa higo no anyita koguo ri ni ndiraiga atiriri muno over the counter drugs na self prescription ni tutige aria uria utari ni murwaru murimu wa cukari kana wa BP ni wega do regular exercises check what you are eating rora kiria uraria nona this processed it is processed sina shumbe muingi muno a lot of salt and ti mwega thini wa higo ni uroka ukatuma higo igie na wira muingi muno ko overburden higo ikaremwo ni kuruta giko kiu giothe gigatigwo thini wa thakame etu thini wa thakame ugwika atia higo iyo ni yaremwo ni kuruta wira wayo ukambia gwika ati koguo ri lifestyle modification do weka exercise wega rora kiria uraria irio sina cholesterol nyingi maguta maingi turore tutikirie irio sina manyeni maingi muno a lot of vegetables na a lot of legumes na grains icio tondu ni cirateithiriria nginya iyo bulkness igatuma nginya digestion yaku na maundu maria mothe thini wa mwiriri balance ya mwiriri ikorwo njega koguo ri ni hau muno over the counter tondu ni tuonete andu na andu kurega guikara mucie muno magithondekaga tondu urokora atiriri arakinya kuri ithu hindi higo ni firire niki na ni agiokire tene ri BP iturite iguru ona kiwa kire githomo enough ona muthe tutikugia na githomo macio watufundithia ri it is enough githomo kio muthe tumenye atia greens turia legumes icio ni njahiki bosho arafu mai ni mai take a lot of water and how do 2 to 3 liters in 24 hours ni ngire thibitari yakwa no gukwandika wira thank you Amboi kwaje ngikuiga haria mbere nigetha ukahota ku deal na arwaru moka mena stress moka mahana ate ungine ahite irio na ku ukahota ku mendaga ukamamukira wega wa mamukira ri magakena nigetha nginya makukare elevate mood yao Amboi yes that is what we are called to do thank you muno ni ndageithia aruti a wira othe Outspan Hospital arwaru aria turoraga kuria na family ite kuriganirwo hare muri ya Smith Muturi haria Kandutura Trading Center hau niho nyumite gaciaro gacoka guthie kuria rware kuoguo ri ndingikirigano ni andu akia ngahikana haha Machakos County koguo ri I go beyond tribal boundaries wa boy tondu gwito no ha Machakos kwa in-laws no gwito mucie ni haha ri muri no wakiona riu ndi mundu holistically ndi mundu wina maundu mothe kuguo ona andu anjiri no ndakimageithia othe na ndageithia nginya aria tuthia nao kuria kanitha wa Catholic wa kuria Kamakwa and my neighbors also neighbor ni ako haria tetu etagwo tetu wa mburi haria ndaiga tetu wa mburi ri ni maramenya ni ha so kuoguo ri ni ndamageithia othe yes
Niĩ reke ngwĩre nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo nawe nĩ ndakena na nĩ ndeyona thĩinĩ waku nĩkĩo ndatheka Lydia aranjĩra atĩrĩrĩ warora nacu ũcio rĩ ũkeyona. Yes, I told you are my sister. No na ithe ndikwirire my sister ya fuata teta wa boy. Tutigiaga. Na twahĩtĩrio nĩ mũndũ papo hapo gũtirĩ rũciũ. Na tutigaga grudge. Hau. Tucotaga thagĩkeo na tutikuaga to tutingĩkĩhota gwĩkua turagĩkua rĩa. We don't carry grudges. Thank you so much. Rĩrĩa ũrĩthia au twatwarwo nĩ makauka njĩta. Ndĩkagwĩta wa boy. Tutindanie hau. Na woka Nyĩrĩ, you are welcome. Ona kuga hi. Ndingĩaga gĩkombe kĩa tũmaĩ. Ithu nĩgetha tũnyuanĩre. We mwĩroreri. Bye bye. Rĩu niĩ ndiĩ nguga atĩa ũmũthĩ na nĩ wega rĩmwe niĩ no nyende mwĩroreri Ngai akũrehere mũndũ kũhana nĩgetha wamũrora eka ũrĩa areka ũkeyona nĩgetha ũmenye ũkoragwo hana at least ũmũthĩ ndakena tondũ ndeyona na nĩ ndakena na nĩkĩo Ngai atarekirie njage wĩra nĩguo Wambũi mũnogo cikwĩ